Commission ya IEBC nĩ hingĩte mĩhang'o ya kimumu ya kwandĩkithia andũ ta aikia a kura, mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Nginyagia mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ, commission ĩno ĩrandĩkithĩtie aikia a kura 1,200,000, mũigana ũrĩa ũrĩ thĩ mũno kuona maratanyĩte kwandĩkithia andũ 6,000,000. Commission ĩno ĩkiuga mũigana wa andũ arĩa wĩyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩ mũnini. Andũ ethĩ arĩa meyumĩrĩtie mũthenya wa mũthia moigĩte maraigua magĩkua ngoro nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru, nao angĩ makĩgwatia kwaga mahinda ma kumĩra. Ndoya kura mũthenya wa mũico tondũ ngoretwo ndĩ wĩra na kahinda gaka nĩ rũtha ndahoya na ndarĩkia haha ngũcoka wĩra-inĩ. Ayuthi aingĩ kĩrĩa kĩratũma ayuthi aingĩ matikoe kura nĩ amwe me mawĩra na amwe me macukuru na amwe marauga matikoya kura tondũ matirĩ na mawĩra. IEBC ongezwe muda because sai hata statistics zenye zimefanywa the larger population bado haijachukua kula, unaona, because tulikuwa tumelose hope. Kama mimi nilikuwa nimelose hope, unaona, so watu waongezewe time wase wachukue kula ili watu wachaguane ili tuchukue gava yenye itatusaidia. Ithabu rĩa othe meandĩkithĩtie rĩtanyĩtwo kwanĩrĩrwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa IEBC. Leo ilikuwa siku ya mwisho, nilikuwa nimekuja kuangalia kama kura yangu iko sawa, nikakuta kura yangu bado ya last time bado iko, bado niko registered, lakini nashangaa sana kwa sababu kule manyumbani unakuta sana vijana nĩngona andũ nĩmagĩrĩirwo kuongererwo mahinda ma kuoya kura tondũ mahinda macio marathira ũmũthĩ matinahota kwĩyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩna gathĩna ka andũ aya nini ndiũĩ nĩ atĩa mareka tondũ nĩmagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga kura nĩ ongo yao tondũ mũndũ etena kura ndangĩhota kũruta mũndũ ũrĩa atarenda. Akenya arĩa manyitire itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 matemeire milioni 20. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.